Kuna tatu anapiga kanzu inakataa. Timu 38 nicio iranyitite gikombe-ini gia tunai. 6 hari icio ri timu cia atumia. Mbirika ici ikiharĩrĩrio na muoroto wa gucagura timu ya kaunti ya Narok na iria ikanyitĩte mathako-inĩ ma thirikari cia kaunti marĩa makaharĩrĩrio mweri wa Dithemba kaunti-inĩ ya Busia. Maofitha a kĩama kĩa mubira bũrũri-inĩ mauma kiharo-ini gũtarana gũthomithia athaki na makochi mao. Nyarari kuma kaunti ĩno nĩciũrĩtio kwĩyumĩria na kuonania iheo na taranda kiharo-ini. Mathako maya makiguna andũ ethĩ gũtũmĩra kahinda wega o rĩrĩ cukuru ihingĩtwo. Timu hotani ikainũkia mũciĩ 500,000, timu namba 2 inukia 200,000, namba 3 inukia 150, nayo ya kana ĩiganĩre na 50,000. Mbirika ici cianjĩrĩirie gĩkĩro-inĩ kĩa wadi igĩthakĩrwo iharo-inĩ cia cukuru wa Narok ori Sankare, Ilmashirani na cukuru wa Fanake. Arĩa maracagũrwo timu-inĩ ya kaunti marĩ na mĩeke mĩnene ya kwĩrũgamĩrĩra na oho gũthamĩra irabu iria irĩ gwĩta gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo John Kata Wanjohi.